guoko iguru ucio riganĩtie nake Rĩrĩ thukuru cihingĩtwo nĩ ũndũ wa rũtha rwa tamu ya kerĩ, thukuru nyingĩ mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua cithiĩte na mbere kũgĩa na ũthiũ mwerũ kumana na irathi njerũ iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Wathuku akĩũria aciari kũnyita itemi rĩao harĩ gũtirĩrĩra gĩthomo gĩa ciana ciao harĩa mabatiĩ. Njũkĩte kumuririkania kama wazazi na mzazi mwenzenu ya kwamba tuko na jukumu kupitia watoto hawa wetu. Oho augĩte kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ magũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo Kinangofu, kuona gĩcigo kĩu nĩ gĩkoretwo gĩtigĩtwo na thutha makĩria gwakinya nĩ mĩako ya mathukuru. Mashukuru maya mũrona tũkĩrenovate ihinda-inĩ rĩrĩ. Other constituencies walifanya hivyo kitambo na si mara ya kwanza, lakini sisi tulipenda siasa. Mimi nikasema hapana, hatutapoteza muda wa watu wetu na siasa za uongo kwa sababu ni uongo. Aciari thukuru-inĩ wa St Christopher Magumu kũrĩa Kwenya hingũrĩte irathi njerũ maugĩte kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ gĩteithĩtie na njĩra nene kũgacĩrithia mĩako ya mathukuru ĩrĩa matangĩrahotire gũkinyanĩria. Na twageri gũcokanĩria ta aciari tũtingĩahotire gwĩka renovation ĩyo tondũ cost yarĩ igũrũ, no through mũheshimiwa nĩ okĩte agatwĩkĩrĩra renovation irathi ciothe. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrekĩrĩirwo na standard ya igũrũ mũno twekĩrĩrwo kinya teraso, ciana citũ nĩ ciraigua cirĩ comfortable mũno. Maugĩte aciari aingĩ mwena wa Kinangofu nĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ moritũ ma kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo, kuona ũrĩmi ũrĩa mehokaga kuona mbeca ndũtũirie umithio. Tondũ nĩ atahũrĩte mũrigo mũnene. Thukuru ĩno kahinda kararĩ ho ĩrarĩ thukuru ĩtararĩ na njĩra njega, ĩno ndĩrerorekaga, no nĩ twĩkĩte kĩrore andũ aingĩ nĩ maroka kwĩrorera kũringana na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Ngĩretirio mbeca tũngĩrarutire, ngwĩciria mũciari angĩrarutire ciringi 5,000 na kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa gũikarĩte ona kũhe ciana irio, ũkona nĩ waigĩrĩra metha igũrũ irio gwaku nĩ karũgendo. Rĩu tũkona nĩ tũrateithirio hanene mũno tondũ tũtingĩrahotire kũruta mbeca icio. Okorwo nĩ igeranio ta rĩu ithuĩ twĩna ciana cia grade 9 ndĩ nake, maumĩrĩra marĩa marĩ ho mbere ĩyo thaa ici nĩ mongereire tondũ nĩ marakena na makaigua no mende gũthoma makĩria ya ũrĩa marathomaga mbere ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.